wa ũhonokio witũ ta ũrĩa wandĩkirwo nĩ Mũtheru Mathayo mũrango wa 5 kwanjĩrĩria kamũhari ka 43. Nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kweranirwo ũũ: endaga mũndũ wa itũũra rĩanyu na ũthũrage mũndũ ũrĩ muku nawe. No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, endagai andũ arĩa marĩ muku na inyuĩ na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariiraga, nĩgetha mũtuĩke ariũ a Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ, tondũ nĩatũmaga riũa rĩake rĩrathĩre andũ arĩa ooru ona arĩa ega. Ningĩ nĩiragĩria mbura arĩa athingu ona arĩa aaganu. Nĩ ũndũ akorwo mwendaga o arĩa mamwendaga inyuĩ-rĩ, nĩ ngatho ĩrĩkũ muonaga? Githĩ etia mbia cia igoti matiĩkaga ũguo o nao? Na ningĩ akorwo mũgeithagia o andũ anyu mũkĩrĩte andũ arĩa angĩ naki, githĩ andũ a ndũrĩrĩ matiĩkaga ũguo o nao? Tondũ ũcio na inyuĩ no mwagĩrĩire kũna ta ũrĩa Ithe wanyu wĩ igũrũ agĩrĩire kũna. Injili ya Yesu Kristo.